Rocio niguo thaithagira Ngai utuku na muthenya ati ni ngawona Mwathani arogocwo. Nikenete ni kumuona ringi, ona ni ndiramwagite, no nituingagira ndege aria mathiaga na hindi iria tuthikagiriria tukirwo uria ndege ikumbuka. He kaundu kamwe kangenagia muno, twiragwo ati in case of emergency utanekira mundu ucio muriganitie oxygen wambe wikire yao yaku. Koguo hindi iyo muranjagite no korwo ona ni ndiramba gwikira oxygen yakwa ngicoka guka kumwikira. Bwana apewe sifa. Ni kuina kifungo kimwe kia rwimbo na nikio gikuruta uira wakwa wa ngoro yakwa. He kifungo kimwe tu nguritie na ni kuina na kuithie kiugo-ini na njira ya ukuhi muno. Bwana apewe sifa. Angikorwo ki hakuhi no toya thauti tukuigua na thimu mutua Ngai ngukwihoka ta mwana ria ndakwendaga ta mwana na ni mui mwana endaga Ngai kana akerigirira kindu ateguthangania. Riu nirio ihoya riakwa ati wendo ucio wa Ngai niguo ngutwarana naguo. Ni tukuingira kiugo-ini kia Ngai na itanaingira kiugo-ini kia Ngai ndikariganirwo. Ni mui ati mundu anakorwo agicakaya ni ariganagirwo maundu maingi na ringi andu magecokia kana makauga mundu ucio ndacokagia ngatho. Ni ngumucokeria ngatho inyuothe mwarugamire na ithui hindi iyo twageragira ihinda iritu muno. Na he rwimbo rurainirwo ni ndungata ya Ngai irauga ati Ngai muthenya ucio ngigakia uria ugakia ukahe hinya. Bwana apewe sifa. Ngagoca Ngai ni muthenya ucio wakire wa mweri wena mweri inya ndungiriganira na Ngai witu akituhe hinya na inyuĩ mukirugama na ithui. Kai ndimwire arata Ngai mundu ndamenyaga arata ake hindi ya ndia, hindi ya ikeno na hindi ya mohiki, no mundu amenyaga arata ake hindi ya mathina. Bwana apewe sifa. Ngamucokeria ngatho ari othe mokire mucii gucakaya hamwe na ithui. Ngatho ciakwa nyingi muno cia mwanya kwi pastoral team ihinda riu riari iritu, ona riu mwacokanirire mukona uria mugwika. Ningi ngatho cia mwanya gwi Shamrock na andu aria othe magwatanagira nake yarutire wira muritu. Kuri Matha thengio muno, ona nyinukite no mwathiaga mukinjaragiria. Ngatho ingi ngacokeria Evans wa kuria Neema. Ni mwitwa inukire hindi ya kwari na kafyu na ni arutire wira munene muno wa gutuheithia marua ma thirikari ati handu hothe twarugama ni tuonanagia na tukarekererio muthie.
koguo Ngai wa muoyo amurathime we wacakaire na ithuĩ we watuhoeire ona we hitu tonire no nĩ watuhoyagira Ngai wa muoyo amurathime na mũike wega nĩ mũrĩ na handũ ha mwanya thĩinĩ wa ngoro yakwa. Thank you, special thank kwĩ Jerusalem ngĩriganĩrwo mwathire extra mile. Ngai wa muoyo amurathime na mũike wega. Hĩndĩ ta ĩno yoka ona wĩna mbeca kana ũkoretwo nĩ ũcĩbaga maũndũ mokaga makaingĩha no Ngai witũ nĩ aheanaga grace nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nyina wa Kũng'ũ ndingĩriganĩrwo nĩwe na arĩa othe mokire hĩndĩ ĩrĩa twaumagaragia mam mũkĩoya ikinya rĩa gũikaria ciana citũ ũtukũ mũgima mũgĩkeca nao. Arĩa othe mokire arata akwa angĩ magoka mũndũ akanjĩra nĩ egũikara na client ũrĩa ngoragwo nao itekũmarĩha na ndururu ngĩona wendo mũnene mũno. Ngai wa muoyo na inyuĩ mũgĩkagerera hatĩka-inĩ ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Bwana apewe sifa. Gũkinyia ũhoro ũcio hau nĩ tondũ grieving nĩ twĩkĩte nginya cukuru nginya rĩrĩa ndarĩ theology na nĩ tuonagio nginya gwĩka counseling no ndĩrarĩkirie kũmenya ũndũ ũcio wothe ũkoragwo mbuku-inĩ na ũkoragwo wĩ mwandĩke na nĩ gũthoma wĩkagwo atĩa ũthomagwo. But the real grieving no Ngai ũngĩkũiguĩra tha. Bwana apewe sifa. Na no Ngai ũngĩkũhe ikinya gũtirĩ counselor ũngĩhota gũkwarĩria. Bwana apewe sifa. Ndathikĩrĩirie maitũ akĩaria haha nyina wa Emma na Ngai nĩ ani prepare ihinda rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩracakayaga na andũ arĩa othe marathire through COVID ona niĩ ndiũĩ nĩ kũharĩrio ndĩreka atĩa ndĩraharĩrio nĩ Ngai. Nĩ ndoririe nyina wa Emma ciũria nyingĩ mũno na kũrĩ anja iria heire. Little did I know ona niĩ nĩ ngathiĩ maũndũ ta macio ma ngore. Nĩ augire kiugo kĩmwe arĩ on denial. Ngĩririkana twahurũkia mami na twamũtwara irima-inĩ ngĩona ndereba ũrĩa wamũkuĩte etereire na ngĩrigwo nĩkĩ etereire tondũ Naikuru kwarĩ na curfew. He kiugo kĩmwe nderirwo na nĩ mũĩ wĩ first born ũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ kũndũ guothe kũrabatara signature nĩ ũrekĩra kũndũ guothe kũrabatara maũndũ maingĩ. Ngagoca Ngai nĩ kũhe mũthuri warũgamire na niĩ ihinda rĩu rĩarĩ iritũ mũno itangĩahotire kũface maũndũ mamwe. He ũndũ ũmwe ndereba ũcio watũmire ngoro yakwa ĩhane nyina wa Emma. Hĩndĩ ĩrĩa tuoririe nĩkĩ etereire augire arenda gũcainĩrwo nĩ akinyia mũrigo. Bwana apewe sifa. Ngĩigua ndagarũrũka mũno ngĩmwĩra nĩ mũrigo ũrĩkũ ũrauga. Akĩnjĩra no mũhaka mũcainĩre ndakinyia mũrigo nĩguo mũrakĩmenya onowe ona ndiaririe nake rĩngĩ. Ndathire kwĩ mũthuri ngĩmwĩra twarie na mũndũ ũrĩa. Rĩu mũthuri nĩ aheirwo copy the following day nĩguo ndakarorire ta makanika ndari nĩ mũrĩ ũrĩa ũrehagĩrwo mũrigo nĩ Amazon no gacaini. Was it in good condition? Ngĩrigwo nĩ mami ũretwo mũrigo. Bwana apewe sifa. Naguo ũndũ ũyũ ũgatũcokia maandĩko-inĩ na ũgatũrehe harĩ kũherethu atĩ maũndũ mothe ma mũhuro wa riũa nĩ gũtengerania na rũhuho. Bwana apewe sifa. Andũ a Ngai na ndungata cia Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwatha gĩgatwĩra tũticakayaga ta andũ a ndũrĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai akorwo wĩna mũciari ndũkaneterere ũmũhe ithandũkũ rĩa goro. Bwana apewe sifa. This is the time. Mwathani arogocwo. Muhe kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũmũhe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndarorire mami witũ etĩkĩtie Ngai na arĩ mũhoi Ngai na arĩ mwĩtĩkia mũno na harĩ kiugo kĩmaugaga aini nĩ mathiraga na hunjia nĩ mathiraga no mũhoi Ngai ndekaga atĩa ndathiraga. Ciugo icio ndarorire andũ arĩa marigicĩirie mami arĩ business ready. She was very aggressive. Ona ngĩmũkora marori nĩ maumaga kũgĩra mbembe Kitale agathi kũmohia macakwa gokerori igũrũ agĩethaga mbembe ĩrĩa njega. Koguo magĩkinyia marigiti we erori igũrũ anyitĩte makũnia make merĩ. So she was very aggressive thĩinĩ wa biacara. No ũndũ ũmwe ndarorire andũ arĩa mamũruta tondũ agĩthiĩte kũritaya na kũu mũciĩ ndarorire ndereba wake ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma ũtungate na mami ndarĩ ho no ũgakũrĩha
you know, andu aria othe arare nao ku compound he ciugo manjirire maitu aratwiraga Ngai ndakuaga ona mundu eka atia akua gicoka ngirora ndiro yake tondu yahingũrirwo ndainuka closet mwe atumia uria mundu amachithagia iratu ndu ciothe ikihingũrwo na ngihoya niguo mayanti mahote gukua indo icio ngirora indo icio ikigayanwo ngikara thi ngikinya haria kuherethwo ugire na niho ciugo icio cianjikirire hinya ati maundu mothe twikaga we are just chasing after the wind nigutengeria ki ruhuho indo icio ciothe ifeti na andu ciothe amachithitie gutire kimwathire na kiomberera-ini muthenya umuthi ndenda gukuria atiriri muru wa ithe witu niki kiu kiregaga utungatire Ngai hihi ni umenyete ati uhetwe ihinda inini muno ria guikara thi wina ihinda inini muno shaira ngoro yaku Bwana apewe sifa tukuingira kiugo kia Ngai kiria tuthomeirwo na ngugithoma na uhuthu muno kiugo kia Ngai tuthomeirwo ni reader witu atuthomera gikuyu kiega muno na kiambiriria kiuga atiriri na riri shaitani agikihanda niguo okirire Israeli akiarahura ngoro ya Daudi niguo atare Israeli Bwana apewe sifa hau niho ngwenda turugame naho muthenya wa umuthi he kindu ndirenda twicirie uhoro wakio ni nyendete guthomithia na Ngai angĩkandathima reke ndige kuga hece ugaga ndukauge kioneki kiau ungirora handu haria niki kiu twina kio Bwana apewe sifa what is that na muiguko bururi uyu wa ruraya na indo icio tuticiagaga ni twikaga fire drill ni twikaga maundu mothe niki kiu ki haria ni detector yake ya carbon monoxide Bwana apewe sifa andu aria twi bururi uyu ni twi kwi maundu meri ni turi na indo igiri ikoragwo thiini wa micii ya mbere ikoragwo detector ya ndogo na iria ikoragwo yake ya carbon andu a Ngai thiini wa mucii carbon dioxide kana oria ingigitwo detector no ya carbon monoxide carbon tungejia kwiciria uhoro wacio kana niki kidifainaga carbon monoxide ni carbon yonekaga ya mbere ni colorless ya keri ndedungaga ya gatatu ona ndungimicama yani titori unginungira uge iyo ni ndogo Bwana apewe sifa maundu macio mothe no thiini wa nyumba carbon monoxide mutanamenya ekuo ona mutimenyaga tondu kindu kia mbere ndikinungaga kindu gia keri ndikionekaga ati ni ukuga ni uraigua ta he thaburi iracura no ndu uria muritu muno thiini wa carbon monoxide yaingira thiini wa mwiri mundu ajagia kuigua kurwo ni hinya riri ringi akaigua na ni arario ni mutwe riri ringi mundu ucio angiaga uteithio ni kugwagwaga na twika wa kugwa mwisho ni gukua akuaga ni undu wake wa carbon monoxide andu a Ngai muthenya wa muthi ni ndirenda twicirie kindu gitagwo pride na gikuyu ni ki pride ni ki pride ni mwitio Bwana apewe sifa na nigwenda turore mwitio thiini wa Proverbs thimo inyanya na ningumithoma kwambiriria hau 13 thimo 8:13 irauga atiriri gwitigira Jehova ri ni guthura uru mwitio na mwitugirio na uthi njira njuru ona kanua karuturiko ri maundu macio nie ni ndimathuire Bwana apewe sifa nie ni ndimathuire no mathuire ni Jehova na ni ngoria atiriri mwitio ri na rikorwo ni uri detector ta carbon monoxide wakinya handu ri tondu wira wa carbon wa detector ria ona igikaga maundu
nyumba yaku no he kindu giguguteithia gitagwo detector ya carbon monoxide. Bwana pewe sifa. Hindi ya sensi level ya carbon yanjia guthie iguru ni yanjagia kubi. Bwana pewe sifa. Na ya bip tutigi noaga tondu twi bururi wa ugeni na ni tufundithitio fire drill na maundu mothe. Bwana pewe sifa. Ni ukuigi no egibi ni uguthie urore wone kana fiu fiu ni gwereka atia na andu ingi tukerwo atiriri ndukameigi no kaingĩ onetana rokorwo ni higeta kiri no haria hone ati ndigambaga hatari gitumi naguo mwitio uhana carbon monoxide. Hindi ria waingira thiini witu utuninaga tutekumenya tukahoererekera tutekumenya riri ringi tugakua ona tutekumenya. Bwana pewe sifa. Ni tondu ungirora thiini wa mwitio ni kindu kiuru muno. Niki gitumaga andu me nyumba ya Ngai matikarekanire na ni mararuga na makaina Sayuni no macemania haria nja ona ngeithi matigeithanagia. Niki ni mwitio ni tondu riri niye heteirie niwe wagiriire guka ahoe msamaha. Bwana pewe sifa. Mwitio pride ikaingira thiini wa kanitha thiini wa mecii. Hindi ria muthuri na mutumia umwe wao ajia kuona ni munene kana ni agiriire kana ni arena mbeca nyingi muno gukira uria ungi mucii ucio wanjagia guthira ukaninwo toria carbon monoxide ikaga atia irutaga wira. Andu acio magakinya handu matinginyihaniria matingiteana no indo ciothe irehagwo ni Ngai hari na gitumi. Munisha inire rwimbo rumwe akiuga ona atumia mungitwara ndege kuri maundu mutangika atia mutangihota gwika. Bwana pewe sifa. O mucie unyitithanitio ni Ngai na gitumi giake. Hindi o ndainukire mucie hari handu ndonire muthuri wakwa na ngiona ruru iria apure thiini wa maundu macio na ngigoca Ngai. Bwana pewe sifa. Ati turakinya twi nyumba thiini wa committee makerana rucio ni tugathi kuona mwiri kana no uigitwo wega. Ruru taisho nie ndingicihota. Bwana pewe sifa. No riri hindi ria mwitio ru tucoke thiini wa mwitio waingira andu makanjia kuirana makaganira gitio umwe akona ni munene kuri uria ungi maundu ta macio. Koguo mwitio na njira ingi pride ni silent killer nehana carbon monoxide. Bwana pewe sifa. Ukarora thiini wa family ungirora family nyingi ona cina get together ni kuri matangiuka ni tondu Njambi wang'ania Wanjiku wang'ania Kamau wang'ania ni twahetanirie na tutingiikara thi. Uraigua mwe makiuga na ni ahonoku ucio tutingirianira metha imwe. Bwana pewe sifa. Ne kanitha ya Ngai na mundu uyu ni arahoya andu a Ngai gutire kindu kiuru kininaga nginya makanitha ta pride. Bwana pewe sifa. Hindi ria ndajia kuona ni ndi munene gukira ucio ungi ngoma nake akaingirira. Bwana pewe sifa. Hindi ria ithue twi pastoral team twajia kuona uria ungi ni munene gukira uria ungi gukagia na thina. Bwana pewe sifa. Amen. Thiini wa maandiko macio ma Daudi akirakaria Ngai muno ni undu wa kwiona na akiriganirwo ni mbara iria ciothe Ngai witu amuruirire. Na hindi ria riganirwo agicokerera ngoro yake he Ngai akiona ni manihetiirie Ngai na akiuga ni gucokerera Ngai. Kiugo kia Ngai turerwo atiriri ati athaithire Gadi uria watumirwo akimwira atiriri handu gwe moko-ini ma andu ri kaba kugwa moko-ini ma Ngai. Bwana pewe sifa. Kanitha reke itugwe moko-ini ma Ngai. Ciana citu reke tugwe moko-ini ma Ngai. Kumanagia na umuthi micemanio itu reke ikagwo na mahoya. Ni reke inde mwire ngenagio ni akurino muno mukurino mutibicanaga mwakinya handu akwiraga nitugetigane muru mwari wa ithe witu tweterere uria Ngai ekwaria. Ithuĩ nĩ tũcokaga maru-inĩ
Nĩtũrĩragĩra ciana citũ. Amen. Nĩtũmarĩragĩra. Rekei tũcokie kanitha wa Ngai maru-inĩ no tũtunyane. Kwaragĩrĩrwo kũndũ gũtagĩrĩire tũcokie maru-inĩ. Atumia arĩa othe mũhoyaga heo icabi ũkaimũrĩragĩre Ngai kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Ona wewe mũciĩ waigua nĩ ũgũka kũrĩrĩra Ngai ũkawoike atĩa? Ũrĩrĩre Ngai. Rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ he nyamũ ndĩrathondekete nĩngwenda ũtwĩkĩrĩre ya mbere ĩtagwo criticism. Mũndũ akoragwo nĩ maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtũrĩre-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ criticism, ona mwathiĩ kũndũ no mwĩragwo haha hatiagĩrĩire, haha hahana. Tũheo ĩngĩ ĩretwo rejection. Rejection nĩ kĩndũ gĩtũrĩtie andũ na maithori na kuona na gĩkĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa pride. Ũngĩrora rejection nĩ hakoragwo na pride behind roho ũcio. Nĩ tondũ rejection nĩ hingo ciothe gwĩcokagia. Kũrarĩ na COVID, matiokire kũndora, matianjĩkĩire, matiandeheire irio, ang'ania marehagĩrwo irio makaigĩrwo mĩrango-inĩ, niĩ matiandorire. Rejection yũkaga na pride. Bwana apewe sifa. Nĩ harĩ advice irĩra cia kũheanwo ta iria cianaheanwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ona he kĩngĩ Daudi kĩaheanirwo nĩ Ithaboeli. Nĩ mũraririkana? Nake Daudi akinya akiuga kĩrĩra gĩothe gĩa Ithaboeli gĩtuĩke ũrimũ, ĩtagwo advice. Hagakinya handũ hangĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo praise. Praise nĩyo ĩninĩte andũ othe thĩ ĩno. Bwana apewe sifa. Praise ngũmĩnyitithania na ĩikare oro hau. Ũngĩrora ciugo icio ciothe, criticism, rejection, advice, praise, cirathondeka kiugo kĩmwe. Haya, thoma kiugo kĩu wanjĩtie na igũrũ. Mũtithome mwanĩrĩire? Kaĩ mũretigĩra? What is that? It's a crab. It is a crab. Bwana apewe sifa. Criticism, matiĩkaga, matiugaga, nĩ maikarire mũno bishop nĩoke. Criticism. Rejection, ona wewe hau ũtaramenyere ũkaneteo, ũkanjia kuona ndũrĩ thoguo, ndũrĩ nyũkwa, rĩu ona kanitha ndũrĩ. Bwana apewe sifa. Tũgathiĩ advice, gwĩ kũrĩa gũcamanagio magĩcira ũtukũ. Ũrĩa tũgũkang'aũrania tumeomoka sasa, tũtigwo na andũ anini. Advice, tũgoka kĩndũ gĩtagwo praise. Maũndũ macio mothe is a crap. Bwana apewe sifa. Ona wariganĩrwo nĩ macio mothe, ndũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩrĩkũ? Crap. Bwana apewe sifa. Ndamwĩra nĩ nyendaga gũgatuĩka mwarimũ, no ndikwaria nĩguo harĩa ngaomokera. Bwana apewe sifa. Tũthiĩ kiugo praise. Wenda Beni ũndigĩrie kiugo to praise. Praise nĩkĩo ngũrĩkia nakĩo, na tũgũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma mũico na nĩmo kũhinga namo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Tũrore kũguũrĩrio tũthomeirwo 4 nĩ mũthuri wa Pastor Monica. Thengiũ mũno. Nĩ mwendi athomi acio nĩ mathomete Gĩkũyũ? Andũ acio nĩ mekĩte ngangengio. Cegerehe gĩtete. Angĩ matiekire cegerehe kĩ? Gĩtete. Kũguũrĩrio 4 nĩ tũthomeirwo wega. Ĩkauga atĩrĩrĩ hau 9. Nacio ciũmbe icio ciĩ muoyo o rĩrĩa ikũmũgoca na ikamũinamĩrĩra na ikamũcokeria ngatho, ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, o ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene rĩ. 10. Hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we ũcio ũikarĩte gĩtĩ kĩa ũthamaki, magathathaiya ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene, na mekĩraga thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki
makiuga atiri, we mwathani witu Ngai witu ri, we nowe wagireire kugocagwo. Amen. Bwana apewe sifa. Ende mwe kiugo kia Ngai gicama. Kiugo kiu gitagwo praise nikio kininite andu thino. Facebook mundu okiraruraga like ni cigana. How many like do I have? Bwana apewe sifa. Ginya makanitha moreire ki? Praise ine. Bwana apewe sifa. Kwenda kugathiririo, urenda gutamburwo hingo ciothe. Hindi ya mathiko urenda utuike mukui, hindi ya uhiki urenda utuike muhiki. Bwana apewe sifa. Urenda gukorwo we center, ginya mukui nduiretwa na we kamite-ine, ona retwa ria kiongiurio ndui. Ni tondu kiugo giki kia praise nie njugaga kou, nie hetokagia ingiuga mathada ekomeina, mukumenya ndangimeina nie njugaga. Bwana apewe sifa. Praise tukienda muno kugathiririo, tukienda muno gwikagirirwo, nake Ngai agitweherera tugigitigwo twikage maundu ria tugwika atia tukwenda. Praise. Bwana apewe sifa. Mutungatiri mother kenguhe karugano aya ndumoi, aya ndumoi, aya no magutware kona makwire megukuhe mandege uthiage Hawaii. Bwana apewe sifa. Etutianererwo ginya gitunga rwimbo kiuga tiga ni manijirigagirira maundu ma Ngai uria we muoyo ingire kuhota makienda undu matha ona Hawaii ni ugutwarwo igukorwo in the package. Bwana apewe sifa. Ona matigutiga Ben ni murithiaga nake. No ithe tutirari na memorial ngiririo ni tigiti wa ndege. Andu waraga vacation. Bwana apewe sifa. Praise ni haninire makanitha tondu mundu wothe endaga gutungirio. Ndenda kumuhe kiugo na nikwenda Beni utwikirira kiugo kiu. Utana twikirira kiugo kiu tuhe image iria ina thombe. Thombe yo ni thaka. Hindi iria Israeli mathiaga kurua mbara, ni hacaguragwo mundu na makauga uyu niwe uguthi gwikirwo ki thombe. Na undu uria urandiragia ngistadi uhoro uyu ni ati methaga slave ngombo, tondu ngombo ni gukinoga. Slave yarehwo ya wira uriku? Twikirire maandiko macio me hau thutha wa taugai memento mori. Ebutidome memento mori. Ngombo iyo ri hindi iria muthamaki uyu athiaga akeinagirwo akerwo riu we niwe tugwikira thombe. Bwana apewe sifa. Nayo ngombo ri yakoragwo thutha tuhe mbica iyo ya muiritu ucio. Muiritu ucio ari slave athiaga akiugaga ciugo icio memento mori, memento mori. Na hingo ciothe andu maugiriria niguo acokagira ciugo icio. Ciugo icio cirauga atiriri tiga kuona ugoci wa andu, thombe iyo urathie gwikirwo uririkane tu uri mwiri wa gukua. Memento mori, no urikua. Bwana apewe sifa. Ni maundu maigana ma muhuro wa riua tumonete tukamatua thombe citu, tukariganirwo ni Ngai, tukeheria wega wa Ngai. Kiugo kia Ngai giatwira atiriri ati athuri 24 matururaga thombe ciao, thombe teria mahetwo ni Ngai. You can understand Gikuyu. Magaciturura makanyita thombe, magaciturura mbere ya Ngai. Guturura ni kumwira atiriri Ngai kuria guothe ngereire ri thombe ino ni yaku Jehova, thombe ino ni ndameinamiriria, ndina mwana uhete Ngai, indi Ngai ri ni ingi marenda ciana, ni
Nĩndakũgoca Jehova, nĩndakũinamĩrĩra Ngai. Ciana ciakwa nĩiragraduatire, nĩ nyingĩ mũno itanona gĩkĩro kĩu. Nĩndakũinamĩrĩra Ngai. Bwana apewe sifa. Nĩ ũhete nyũmba, kwĩna andũ aingĩ mũno mecehota. Ĩyo nĩ thũmbĩ. Nĩndakũinamĩrĩra Ngai. Nĩtũinamagĩrĩra Ngai nĩ maũndũ marĩa twĩkagĩra, kana mothe nĩ maitũ. Twĩhũraga gĩthũri tukona me maitũ. Mwathani arogocwo. Ndenda kũmũtiga na ciugo ici, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mbarathi nĩ iharagĩrĩrio ihinda iraihu. Mbarathi igĩthiĩ mbara ciethagĩrwo nginya andũ agũcirengaga mahũngũ. Bwana apewe sifa. Cigacoka ikaheagwo irio njega mũno. No mũthenya ũcio kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 21:31, atĩ mbarathi nĩ iharagĩrĩrio, no ũhotani ũheagwo nĩ Jehova. Ũheanagwo nĩ Jehova. Nĩ maita maigana twĩkĩte project citũ no tũkeheria Ngai. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mũno makĩrĩra, andũ aingĩ mena ulcers tondũ project ciao iria mekagĩrwo nĩ andũ ona ciothe nĩ ciairwo. Bwana apewe sifa. Ũndũ ũrĩa wothe wĩnaguo, project yothe wĩnaguo, rekereria Ngai. Reke Ngai witũ amĩingĩrĩre. Nĩ tondũ Ngai ũcio ũheaga mbarathi ũhotani na agatũma ihotane hĩndĩ ya mbara. Ti ũrĩa ũcirengete mahũngũ, ti ũrĩa ũciheaga irio, aca. Nĩ Jehova Ngai, Jehova Nisi, Jehova Elohimu nĩwe ũheanaga ũhotani. Nĩkĩ kĩu kĩ mbere mũrũ wa ithe witũ? Nĩkĩ kĩu kĩ mbere yaku mwarĩ wa ithe witũ? Ndũkĩambararie harĩ Ngai na nĩegũkũhotanĩra. Bwana apewe sifa. No korwo nĩ maratathi hihi makũrĩragia, no korwo ũragerera ihinda iritũ mũno, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩrĩgĩrĩra Jehova. Rekei tũrũgame. Beni nĩ ngũkũũrio tũtongorie thirĩ wakwa wa mehia nĩ mũrĩhe mũtharaba-inĩ, na twaina rwĩmbo rũrũ. Ciugo icio ciothe twagerera, no korwo wĩna thũmbĩ ĩkũgiĩte mũno, nĩ ngwenda gũkũririkania ciugo icio. Memento mori, ũririkane no ya ihinda nini. Bwana apewe sifa. Angĩkorwo wĩ haha ũtanaikara thĩ, o ũndũ ũrĩa ũragerera oya guoko gwaku igũrũ. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũragerera oya guoko gwaku. Rekei tũhoe moko macio moetwo o mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We ũiguaga andũ aku magĩgwĩta, we ũiguaga tha hĩndĩ ĩrĩa twenyihia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki Jehova. Cũthĩrĩria ndungata ici Ngai cioete moko macio Mwathani, o mũndũ harĩ werũ ũrĩa aragerera Ngai, arĩa maragerera ihinda iritũ mũno Ngai, maiguĩre tha no monekanĩre Jehova. Arĩa Ngai witũ Ngai mena maithori, angĩona matangĩhota kwĩra mũndũ maũndũ marĩa maragerera, ithe wa Mwathani witũ Jesũ ũngĩromaiguĩra tha. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai, ũgĩcerera theru waku Ngai, ndũkariganĩrwo nĩo Ngai, maiguĩre tha no maririkane. Gatagatĩ gaitũ nĩ harĩ wĩkĩire maũndũ manene Ngai, nĩ twaturũra thũmbĩ citũ harĩ we Ngai, twauga amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Thengiũ nĩ gũtũrehe kanitha ĩno Ngai, thengiũ nĩ gũtũhe parking nene Ngai, nĩ twaturũra thũmbĩ citũ Ngai, twauga amũkĩra ngumo na ũgoci. Ngai witũ ririkana mũtungatĩri Josephat o kũrĩa arĩ Ngai, njĩra ciake ciothe Mwathani ũngĩrocihingũra, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ harĩ wĩra arũgamirie mbere yaku Ngai, na we mũrori wa Isiraeli, we ũtagĩtagwo nĩ toro Ngai, mũririkane Jehova. Ririkana atungatĩri othe thĩinĩ wa Massachusetts Mwathani, maiguĩre tha Ngai no meke wega, maitagĩrĩrie tha ciaku Ngai, o hamwe na thayũ waku Ngai. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ithuothe twahoya tuge amen, amen, amen. Uga ikarai thĩ, uga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na atũre amwendete na wega wake ũmũkinyagĩre. Bwana apewe sifa. Na kiugo kĩa mũico gĩthiĩ gũikara thĩ, mũheage atungatĩri anyu gĩtĩĩo. Bwana apewe sifa. Kana nĩ a neema, kana nĩ akũ, mũmaheage kĩ? Gĩtĩĩo. Nĩ tondũ thutha wa mathiko na
tũmũcokie kĩ tĩri-inĩ. Bwana apewe sifa. No mũtungatĩri ũrĩa watungataga mami-rĩ, na kũu nĩkuo mami endete-rĩ, aikarire hau ona ningĩ gĩtungate na ngĩhe mũtungatĩri ũcio gĩtĩ. Koguo thutha wa maũndũ mothe mũrĩkaga andũ a Ngai mwĩ Amerika, mũkaririkanaga ndungata cia Ngai atĩ onakorwo wĩ mũjeshi nĩ ũkahũrĩrwo tharutia nyingĩ na mĩcinga ĩtathũkio igũrũ, no mũtungatĩri ũcio wĩtaga kamũtungatĩri, mũgĩtwĩtaga atumia nĩ tũĩ ũrĩa mũtwĩtaga, o ithuĩ no ithuĩ tũgaũcokia tĩri kĩ mwĩrĩkũ. Heagai ndungata cia Ngai gĩtĩo na inyuĩ mũtũre mũrathimĩtwo. Ngai wa mũrathime.